Waingĩra thoko-inĩ ya Othaya ũgacemania na kĩbanda namba 83. Kĩbanda o ta iria ingĩ ĩna indo bange wega kũgucĩrĩria agũri. Na warora wega ũkona kĩga gĩtarĩ kĩnene mĩhang'o-inĩ ya wendia o ta mũtugo. No kĩbanda gĩkĩ gĩgakuruhanio na ũcamba wa mwanya, mwana na nyina magĩetha. Ũyũ nĩ Lucy Gathoni wa ũkũrũ wa mĩaka 20 ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 10 akoretwo akĩgio nĩ mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcenjetie ũthiũ wake na kũmũima ũhoti wa kũrĩa kĩrĩa angĩenda na oho kwaria wega. Wĩra ũyũ wa thoko nĩ ũkoragwo ũgĩbatara mwendia gũkorwo akĩarĩria agũri mũno, no ona thutha wa kũrwara Gathoni ndarareka ndwari yake ĩgirie athiĩ na mbere na wĩra ona gũtuĩka nĩ ĩraritũhia mĩarĩrie yake. Na arĩa mendagia thoko-inĩ ĩyo magatarĩria kĩgiĩko gĩa Gathoni ũruti-inĩ wake wa wĩra. Agakĩruta wĩra na kĩgiginyano kĩnene mũno nondũ tiga atĩ no nginya arute rĩ, nĩ tuonaga rĩngĩ na rĩngĩ ona agĩteithateithio nĩ neighbors tondũ wa gũkĩona agĩgĩthĩnĩka mũno akĩrutĩra wĩra na nĩ interested gũgĩteithia mami wao. No agũri makauga nĩ amakenagia kuona we nĩ arutagĩra wĩra na moko make ona thengia wa marĩa akoragwo akĩgerera. Nĩ ageragia kũruta wĩra na moko make na she is very good, nĩ arutaga wĩra, nĩ mũkeni, ndarĩ maũndũ maingĩ, nĩ active yani, na nĩ njiguaga ngenete mũno nĩ ũhoro ũcio. No ũrĩa ũmũkenagĩra makĩria nĩ nyina mũciari Peris Mũthĩi ũrĩa ũrauga atĩ nĩ akoretwo e ũteithio mũnene kũrĩ we kuona mena ciana ingĩ igĩrĩ na ithe wa Gathoni nĩ amatigire. Akoragwo arĩ ũteithio harĩ niĩ wa bata mũno tondũ rĩngĩ nĩ ndĩmũtigaga haha na akahota kũruta wĩra, ngakora rĩngĩ nendeirie customer. Nake Gathoni akauga nĩ akenagĩra wĩra wa wendia wa thoko ona thengia wa ũritũ waguo. Rutaga na ngoro theru tondũ nĩ wĩra wa witũ. Agathiĩ na mbere agatarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wacenjirio nĩ ndwari kuona akĩrwara arĩ mũrutwo na gĩthomo gĩake nĩ kĩahutirio. Rĩrĩa rĩ mũritũ tondũ ndĩ cukuru rĩmwe tondũ form two nĩ ndathire gũthoma tamu ya kerĩ no nĩ ndagerire kũ improve. No ona gũtuĩka ndarecokia akona kwĩna ũritũ mũno eciria cia arunawe arĩa mathomaga nao. Kũrĩa ngoretwo na challenges tondũ tuge rĩu ta kwanja twathoma nao mathire cukuru makĩrĩkia makĩona mawĩra no ndumakaga tondũ wa ũndũ ũcio tondũ Ngai arĩ hamwe nani. Nyina wa Gathoni akauga nĩ makoretwo na kĩgiĩko kĩnene makĩmatha ũrigiti wake. Akauga atĩ Gathoni anjirie na kũimba igego na akĩrutwo ngurothi yakũrĩte ho, no rĩu ndwari ĩyo ĩthiĩte ĩkĩhaga kuona ngurothi icio no kũneneha iraneneha. Nake haha no kũrĩa ndahotaga kũrĩa, arĩaga irio soft, irio yani rĩngĩ thĩe, irio ihũthũ nĩcio arĩaga. Gharama ya ũrigitani ĩrĩ igũrũ tondũ nĩ he hĩndĩ ndekĩte harambĩ na mbeca icio nona no irathiĩ ihũthĩkĩte, okorwo nĩ mbica arahũrwo mbica ngiri ikũmi, 15, ngiri 20. Tigiti noho rĩngĩ tũkũruta mbeca ta icio cia ndawa, hĩndĩ anyuaga ndawa. Mũirĩtu ũyũ akauga atĩ rũciũ rwake we angĩenda gũkarutaga wĩra na andũ mena mawathe nĩguo ahote kũmahe hinya, na oho akoria andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũkinyĩra kĩroto gĩake. Ũndũ ũngĩkorwo ũranyona nĩ ingĩenda kũmũhoya okorwo no ahote kũndeithia ndĩrenda thondekwo ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. No kwa ihinda rĩrĩ agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake atekũreka ona kĩ kũmũgucia na thutha. Akauga atĩ kĩrĩa kĩmũkenagia mũno nĩ wĩini na nĩ athiaga nginya macindano-inĩ na kanitha. Ĩrarĩ competition ya dance na nĩ ndarĩ mũhũri wa ndarama no kũrarĩ na narrative na tũratuĩka namba ĩmwe. Nĩma wonjetio kĩa na hothe hena wendi hatiagaga njĩra. Gathoni Akauga bata wa mũndũ no kwĩĩkĩra hinya na gũtindĩka mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Othaya, kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.